I wanted to ask the DG. Kiumia kĩmwe kũmũrũgamĩri mũnene wa rũhonge rwa ũngania wa magoti John Njiraini mbere ya kamĩtĩ ya kũrutithia mawatho ma mbunge wĩra etĩkanirie atĩ thirikari nĩ yairwo maitho nĩ makambuni marĩa mabatiĩ kũrĩa cukari gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa riboti kumbũka atĩ makambuni maya makoretwo makĩhũthĩra makambuni ma onjoria kĩũmbe na rĩtwa rĩao nĩguo metheme igoti. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ mwĩkĩre mũkonde. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩkuruhanirie mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Sony Sugar Bernard Otieno mbere ya kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩratuĩria ciĩgiĩ cukari wa thumu, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkĩirwo kĩhumo gĩa kũgũa gwa kambuni ya Sony Sugar kĩbiacara thutha wa Otieno kuga mahũthĩrire kambuni ithathatũ kũrĩa imwe cia kambuni ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Holbird yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩgagaya kumana na kĩrĩa gĩcukĩirwo nĩ maheni thutha wa Bernard Otieno kwaga gũtheria ũrĩa tani 50,000 cia cukari ciokire na rĩtwa rĩa Sony Sugar kuona matiuma na permit. Was Sony used to as a conduit to evade tax? That Sony had no capacity to finance or fund this process. You are waiting for the profit, period. That was your business. Other nitty gritties in this contract, in bringing sugar, you were not. You call your people in the office, they will send you a WhatsApp message and we see the copy. So if it is actually there, No na gũkĩrĩ ũguo wara wao ndũnakĩria muoroto wa kamĩtĩ ĩno thutha wa Bernard Otieno kuga harĩ ciringi birioni 3.3 thogora wa tani 50,000 cia cukari mamũkĩrire o ciringi mirioni 82 ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4% ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 96 ciathire mĩhuko ya andũ kĩũmbe. The money we received was around 82 point something million that came into our account. We used that money to pay farmers. In a consignment of 2 billion shillings, so Sony only got 80 million shillings. That is about 4%. Rĩrĩ ti rĩa mbere kambuni cia gũthĩa cukari icukĩirwo gũkorwo arĩ kĩhumo gĩacio kũgũa amu kiumia kĩhĩtũku roboti cia maabitha a ungumania thĩinĩ wa KRA nĩ cionanirie nĩo makoretwo marĩ ndaraca ya kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri anene gwĩthema igoti ona ũigĩrĩrĩki. Kamĩtĩ ĩno ĩgathiĩ na mbere na cikaro ciayo kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.